Baba. Go, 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 Baba, go. Nĩ mĩario ĩrĩa thiĩte na mbere kwarahũra ndereti cia wĩigĩrĩrĩki wa Raila Odinga harĩ kũnyitithania bũrũri thutha wa kũgĩa na ngirimiti ya kũrithania wĩra na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Regi ya ũiguano wa Raila na mũtongoria wa bũrũri gũkindĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria ikĩro itiganĩte nĩ wambĩrĩirie gwĩkĩrĩrwo nganja, amwe magĩtetia muoroto wa Raila ngirimiti-inĩ ĩno thutha wa aruna ake hakuhĩ kuuga thabarĩ ya Kanani nĩ hĩndĩ nyitĩte thing'a. Vijana wetu waliuliwa na ndiposa baba akasema wacha damu isimwagike, na baba sio mjinga, ya kwamba ile safari yetu ya Kanani bado hiko. Na baba, mimi nakuomba tafadhali, hii mambo ya kugeuza katiba ni muhimu sana. Mĩario ĩno ĩkĩarahũra ciũria nyingĩ itarĩ na mũcokia cia kana hihi Odinga nĩ gacĩra aretha kũhĩtũkĩra thingira wa iregi gũkayũkia ũhotani wa mwaka wa 2022. Athathauria cia kĩũteti makiuga angĩkorwo macio nĩmo meciria make no akorwo ahĩtĩtie njĩra. Arokire kũgeithia mũthamaki nĩguo manyitithanie bũrũri, ũnyitithanio ũkanyitithanio augae tondũ mũthamaki wa bũrũri ndarakĩrũgama rĩngĩ mĩaka yake 10 yathira gĩkatiba. Kũngĩkinya andũ aya maracokanĩrĩrio nĩguo akamatiga amoe marĩ othe erĩ, basi no gũgĩkorwo we ndarĩ mũndũ wĩna ũhingũku wa ngoro, ndaratũthereria. Kũngĩkinya atĩ maũndũ mau nĩmo maramũrehire ũhoro-inĩ wa unity. No kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Raila Odinga nĩ atigithũkanĩtie na ũteti wa mwaka wa 2022 akiuga muoroto wake nĩ kũhonia bũrũri na njĩra kũnyitithania Kenya ta ũrĩa maiguithanĩirie na President Uhuru Kenyatta. Ona kũrĩ ũguo kĩnuthia nĩ orĩtie atongoria kwaga kũhiũha gũtua cira na marage kamĩtĩ ya memba 14 kũruta wĩra wayo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra bũrũri. Ciake tũrathondeka. Raila Odinga rĩrĩa mageithanire na Uhuru wa Kenyatta mweri 9 wa 3 nĩ moigire bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ nĩ ũtigithũkanĩtio na njĩra nene mũno nĩ mĩaka 5. Na nĩ wega tuge Raila nĩ araugire ũguo ira, aroiga mĩaka 5 no nginya tukamenana. Thutha wa mĩaka 5 tuikaraga tugathi tumenanĩte ta graph, tukamenana tugacoka tugatiga tukamenana. Rĩu kamĩtĩ ĩno ya mĩaka 10 andũ a 14 ĩgiye gũkorwo ĩkĩrora tũngĩnina atĩa rũmena rũrũ rũkaga o thutha wa mĩaka 5 tũngĩnina atĩa gũkoragwo nĩ tũrokanĩrĩra, tũngĩnina atĩa gũkorwo nĩ tũramenana, tũngĩnina atĩa gũkorwo nĩ tũragucania na njĩra nene mũno, biacara igathũka, andũ makarega kwaranĩria, foreign investment kana andũ arĩa moka kuonjorithia mumĩte nja wa bũrũri gũkũ, tũngĩnyihanyihia atĩa iyo iria citũtigithũkanagia, tũngĩaka atĩa ndaraca handũ ha gwakaga thingo o thutha wa mĩaka 5. Mwena-inĩ wake minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri nĩ orĩtie Kenya gũtigana na ũteti wa kũgayũkania bũrũri na ithenya-inĩ rĩu mamũrĩke kĩoneki kĩa president akiuga ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũrahaka president ndoro. Na Uhuru amesema kwamba yeye anataka tufanye kazi na sisi tutahakikisha that we shall not allow politics to eclipse development of Uhuru Kenyatta. Ritana rĩa ũcenjia wa gatiba kũringana na Raila Odinga rĩgĩthiĩ na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya Moses Wetangula akĩaria rwario rumwe na atongoria makanitha gũkĩrĩra ritana rĩu. Watu wakikimbia wakisema wanataka referendum. Hiyo si shida. Shida ni kwenda kwa referendum kufanya nini? Ona kũrĩ ũguo nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa kũnyitithania bũrũri. Ritana arĩ matige kũgaya president arĩ muoyo na mamũhe ihinda rĩa gũtungata. Atongoria nĩo matũhũrithanagia marũmĩrĩre ũguo president ekĩte mathiĩ makĩheraga. Nĩ twetereire kũigua kwĩ Raila nake agĩtũherera, Ruto nĩ aratũhereire, Uhuru nĩ araherire kwa niaba ya Kenyans, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ngeithi ici maroka makĩgeithanagia. Ũguo rĩu nĩ ishara ya kuonania atĩrĩrĩ andũ maikare na thayũ na bũrũri rĩu nĩ mwega. Tigai kũgaya mũthamaki muoyo. Nĩ baba wanyu mũraruta nguo na ndoigĩte nĩ aremetwo nĩ kwĩruta. Rekei ambe athondeke mũciĩ, airige, ahingĩre ngũkũ, acoke airigĩre ng'ombe na mũreke ahande. Arĩkia kũhanda ciamera arĩ nĩ mũkamũteithia kũgetha. Atongoria magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio gwĩkĩrĩra kĩoneki kĩa president kuona mwaka wa 2022 wĩ kũraihu mũno.